Hi guys, tata wanyu wa Ngogoyo Eunice Nyambura N ni ndacokereria oro ringi muthenya wa muthi kuhana ati andu akwa ni mwihoko wakwa ati haria hothe muri na Ngai nyamumenyereire ona ni ndi mwega Ngai nyamenyereire na akahe thayo na gikeno kia ngoro. Ni ndacokereria muthenya wa muthi nigetha tutuike akwariria umuthi ndenda kwariria uhoro waki umuthi ndenda kwariria indo iria cia bata muno utagirwo ni kuaga bedroom-ini yaku indo cia bata muno utagirirwo ni kuaga bedroom yaku hindi ya ndamurano. Icio nicio indo iria ndenda kwariria muthenya wa muthi. Hindi yothe ugithie bara-ini ri no mwaka wiki ati no mwaka ukue indo ciaku cia bara tondu wathie kurua bara. Hindi ya urathie ndamurano kana wathie gwikana ri ni hari indo utagirwo ni gukorwo ugitigana thutha na indo ici ciagirwo ni gukorwo ciri bedroom yaku each and every time hindi ya muramenya ati undu uyu ri ni mwiharirie gwika ati ni mwiharirie kuwika. So we utaramenya kana ni kuri indo wagirwo ni gukorwo wina cio thiini wa bedroom yaku ri nikio ndoka haha nigetha tutuike akwarania nigetha ngumenyithie ni indo iriku icio utagirwo ni kuaga thiini wa bedroom yaku. So o haria hothe uri haria hothe urathikiriria ni ndakunyita ugeni witikira gutwarana na tata wa Ngogoyo. Ino ni channel ya tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N. No turia ngwiraga ati ni wega kuhinyaga kengere nigetha nda upload video igaukinyira uri wa mbere. Ucio niguo uteithira munene mungihenengera wa kuhinyaga kengere nigetha nda upload video igaukinyira uri wa mbere. Ucoke witikire gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo. Share to as many people as possible. Wanyita video ri ndukende guteithika wi wiki ni wega guteithika na mundu ucio muriganitie nake tondu muriganio ni uritha. So wanyita video ri share to as many people as possible nigetha ikahota gukinyira andu aingi o toria kwahoteka. Njoke ndimuririkani ni wega ukirorera video wiruragira video ukarikiriria ni tondu kurikiria gwaku kwa video ri ni gukundeithiriria na njira nene muno. Njoke ndimucokerie ngatho inyuothe murathikiria muri kuria guothe muri, aria mari diaspora, aria mari Kenya, aria mari mabũrũri ma Gulf. Ngai amũrathime muno na mwike maundu mega. You cannot go unnoticed. Ni menyaga ni munyitagira na njira nene muno. So karibuni sana na muigo muri haria hagirire. Na we wina thina wa kindu gitago erectile dysfunction, ugikorwo wina gathina taka, wina thina wa low libido, wina thina wa erectile dysfunction, wina thina wa arthritis, wina thina wa asthma, wina mathina macio mothe, sukari na pressure, arania na tata wa Ngogoyo. Ni tondu wa ki Grass International nitukite na dawa iria ni supplements ya kuma China iria cirateithiriria andu nigetha ukahota gwika ati okorwo ni mandaco ukaboost ni mandaco maku, ti mutu wikara uhohete toragwa asa toriguoyete oro uguo, at least ukaboost ukahota gwika ati ukahota kuruta wira uria kwagirire. Ungikorwo wina thina wa maguru arania na tata wa Ngogoyo. Ungikorwo wina gathina gothe karaguthumbura arania na tata wa Ngogoyo. Namba yakwa ya thimu i hau nigetha tumenye uria tuguteithania nawe. Karibuni sana, ni ndamunyita ugeni na muigwa muri haria hagirire. Ngiambiriria otoguo ndauga ati ni kuri indo utagirwo ni kuaga thiini wa bedroom yaku, either wi mutumia either wi mundurume, ni kuri indo utagirwo ni kuaga thiini wa bedroom yaku. Na itanambiria ni hari undu ngwamba kuga ni kuri andu mari mitugo, ukoya nguo kihuba ugatuikania mukanda kuma kona nginya kona iria ingi, wigireire nguo kihuba, urutaga nguo ukigagirira atona hindira mwi hari hindi muratamurana ri ni ukona kihuba kiu nigekata ni kiagwira mundu oro rimwe ni kiamukunikania. Ucio ti undu mwega orona hanini. Atumia aria mamenyerete kuiganagirira nguo, ukaiganirira nguo kamukanda gatuikanirie kuma kona nginya kona iria ingi, we waruta nguo no hau, macuka maheu no hau, matauro no hau, giko giothe ni hau. Yani muturaga mupairaga nguo mupairite kamukanda-ini riu nginya hindi ria muri haria ri nguo cigekate, nguo cikamugwira. Ucio ni undu utari mwega orona hanini. Ni wega tukorwo tukimaintain ni wega tukorwo tukimaintain order thiini wa bedroom, to maintain order. Bedroom handu hagirwo ni gukorwo hari handu hatheru muno, hatiagirwo ni gukorwo hari na giko orona hanini. Ni tondu wake ni tondu ona undu uria wikagirwo hori ni undu mwega, ni undu mutiiku nginya ni Ngai.
na njugaga ngiaragiria andu aria mahikanite muthuri na mutumia undu uyu ti wa gwiko ni andu aria matari hamwe ni wega andu aria me hamwe ri mageka undu tondu wa riri mundu uria utari na muthuri kana utari na mutumia na reka undu ucio ni utarago uri wihi kana utharie so njaragiria andu aria maramenya ungikorwo wina mutumia o ungikorwo wina muthuri undu ni wagirwo ni kuwika wi mutumia maintain utheru wa iguru muno thiini wa bedroom riu ukora mutumia ni arutire baika ni amicuririe ni arutire thuari na ndekura ni amicuririe ni arutire gikabutithia agacuririe ni arutire gitaguri gacuririe kimurie gitinyoire ni acuririe riu na hindi murathi hari oriri ni gucariria muracariria njira mugacariria kuria mugwekata mugutwikanire ni tondu waki bedroom ikire njuru nguo cicuhite cigacuha nginya maniuru-ini ona mwe kana marigo cicuhite nginya maniuru-ini riu na mundu ara confuse areciria ni mundu arahutia kumbe ni nguo arekata kumbe ni nguo arahutia. So ni wega ku maintain order thini wake ni wega ku maintain order thini wa bedroom na hau order ni ho gwambirira point number 1 utheru ni kindu kia bata muno ndwagirwo ni kwaga kindu gigwitwo utheru thini wa bedroom yaku gitanda kiu ri it is holy handu hau hagirwo ni gukorwo hari ni gukorwo hari handu hatheru ati macukari ti wathithinoka ni na mweri mugima nduri wacenjia nginya macuka menyera gwikaga ati menyera gucenjagia macuka maku menyera kuhura mirengeti yaku menyera kuhura tupiro twaku tiwikara hau na giko nginya mundu wathiri aratuika araputwo off ni kimuruke kiria kirekate ni kimuruke kiria kirauma hau utheru ni kindu kia bata muno thini wa bedroom ndagiro ni kwaga kindu gigwitwo utheru thini wa bedroom hindi uramenya mwathi kuruta igongona riu tondu ni igongona murathi kuruta make sure ati ni muri andu atheru mwathi kuruta igongona itheru koguo na nyiri mukorwo muri andu atheru nigetha na reke ate nigetha na rĩo rĩtuĩke rĩa gũkũngũĩrwo kana rĩgũkenererwo kana kwamũkĩrwo no riu wagĩthiĩ kũruta igongona harĩ o ũrĩa ũtindie na gĩko gĩaku ũrĩa ũtindie na mathithino maku yani ũhana oro ũguo nginya magĩondo rĩrĩa wakinya na nĩ ũrenda gũkiss mũndũ waku it is not advisable. Uriri ni handu hagire ni ukorwo hari handu hatheru muno nigetha na mukiruta igongona ri ona inyu mwike ati ona inyu mukenere igongona riria riraruta. Iyo ni point number 1. Point number 2 ni hari kindu utagirwo ni kwaga thini wa bedroom yaku ni kindu gitagwo YK jelly. Ndego horo wa YK jelly ni tondu waki ni kuri atumia matayuhugaga na ihenya kana ni kuri atumia makorogo mari dry. Teru mutumia wothe gikuhiria menopause ni kuri atumia matakorwo no tenderu ucio ni tondu wa estrogen wikate estrogen guthi ikurukite so ni wega hindi murathi wika uguo make sure ati mwina kindu gitao YK jelly thini wa bedroom nigetha hindi mutumia o magarari ugeka ati uka apply YK jelly ni tondu wa kindi wa mi apply ri at least ni utawikate ni uhotaga kuingira handu haria wega tondu ni hegwikate tondu ni hegukorwo hari wet no riu urenda guthi gwithingiriria hatiri na njira no ni urenda guthi gwikate gwithingiriria ongikorwo ni uramenya ni ukoragwo na thina wa dryness ni wega ugakorwo na kindu gitagwo YK jelly thini wa bedroom yanyu ucio ni undu wa keri. Undu wa gatatu ni wega ugakorwo na tumito ni tupiro ni tondu waki ni kuri handu hakinyaga hari position mungihuthira na mwendo waku na position no mwahuthira nayo ri at least ni ukwenda kuigira mwendo waku piro na haha thindina-ini nigetha kete nigetha eyoe na iguru nigetha na kameke ya mbega nigetha hote gwakinyira. Tumito ni tunyamu twa bata muno thini wa bedroom ndio kana ndio wamenya uguo ndukanage kamuto thini wa bedroom yaku kamuto togakwigirira mutu hindi urakoma asha kamuto ni karibira ugikarutaga ungikorwo ni wenda mwendo wako ikara wega niga supportaga mundu nigatuka mutumia atuike supported ndukanage kamuto thini wa bedroom yanyu ucio ni undu wa keri. Undu wa gatatu ndukanage kindu gitagwo gatauro kana kindu gitagwo wipes. Gatauro kana wipes ciokira ku ni mwagikana ni mwakenerera uhoro uyu mwega
mutikuma oro guona giko kiumwambe gwitiriria mashuka asa mundu angiuma hauri kamwira uthiete bafu kwirihura ri mundu nioyaga gatauro wageka ati akehura wega ungikorwo ni mundu mekoya gatauro ukahura muti wega ugacoka ukahura mundu waku kikame wega no ungikorwo mutire na gatauro ri no muhuthire kindu gitagwo wipes tondu wipes ni kindu githeru ukoya ukehura wega ugacoka ukoya ukahura mwendwa waku wega so na kumukiuma guthi gwithamba ri at least ni mwambite gwika ati ni mwambite kwihura no tikuma umacirathi cigeitekaga thi cirathi urathi ugicuraga thi aca gutiagirire ni wega maintain utheru korwo na wipes turia tugwika atia kamwira mukinyite guthi gwithamba ri at least stripes toto ni urahota gwika atia ni urahota kwihura natuo ni mukuhota kwihura natuo ucio ni undu ungi undu wa mwisho uria ngwariria utagirwo ni kuaga thiini wa bedroom ni kindu gitagwo communicate iyo ni necessity ingi itagirwo ni kuaga thiini wa bedroom hindira muri aruta igongona riri ni mwagirwo ni gwika ni mwagirwo ni kwaraniria ni mwagirwo ni gucokaniria ukamuria ati mundu wakwa uraigua ati mundu wakwa ni hau mundu wakwa abata mundu wakwa ikuruka iyo ni necessity ingi ya bata muno utagirwo ni kuaga thiini wa bedroom yaku ndukanathi hari uguo mukiranire mutikanathi hari uguo murakaranire thi hari mukenete tondu ni igongona ria mwathi kuruta ni igongona riega ri thi murikenereire murikunguire no ri wonaga angi mathire matira communicate matirarania mundu umwe agucirie kanua gakinya kuria uguo akwigaturike ni uria akagucirie mundu umwe atamburukirie kanua riu nginya no karigwa atiri ni igongona ririku riri andu marathi kuruta mathitete ukona mundu ni athitirie githithi ndarenda kwaria na uria ungi ukona nake ni arakarie gutire igongona mungihota guthi kuruta mwikite ate muthitanirie ithithi ni wega na mugithi haria ri thi mutharanirie kimutharanirie ngoro na ni njuga maita maingi ongikorwo fiu ni murakaranitie ri mutikae gwitikira guthi uriri murakaranitie abai mo solve mathina manyu nigetha mugikinya haria ri mugakorwo mwikite ate muiguithanitie gutire andu matahitanagia mathano meke undu kimwe ri no mwaka ni marikata ni mari guthana no kuguthana ri tiguo ati mugutura hau tondu ni muguthanire aca ni mucire muthi haria mwikite ati muthi haria gucil maundu maya mothe na kindu gitagwo ndamurano. So communication ni necessity ya bata muno iria utagirwo ni kuaga thiini waki utagirwo ni kuaga thiini wa bedroom. Communication na juga maita maingi gutire relationship andu matakongoranagia gutire marriage andu matakongoranagia no andu maturagio niki andu maturagio ni wikara thi na kwaraniria ikarai thi mwaranirie mu solve maundu manyu ni tondu no ungikorwo ni ukuma tondu ni arakara ri ndo withondekire kamundu gaku kuma matuine kana ukorwo wina heaven yaku uraikara tondu mundu ni mundu na no murikara handu mwike atia no murikara handu ukore ni muhitanirie kana ni muhitukanire na njira imwe kana iri ingi kana ni mukinyanganire. So nie ni njuga atiri communication ni kindu kia bata muno mutanamba guthi kuruta igongona riri tambai mwikare thi mwambe mwikete mwambe mu communicate muiguithanie nigetha mugithi haria ri igongona riu rithia gucima maundu mothe rithiaga gukumika maundu macio mothe mumana. So gwicira ni wanyita maundu maria utagirwo ni kuaga thiini wa bedroom. Undu wa mbere tauga ni utheru ndukanage utheru thiini wa bedroom utheru ni kindu kia bata muno. Undu wa keri tuga ni kindu gitagwo tumito tupiro ndukanage tupiro thiini wa bedroom yaku. Undu wa gatatu ndukanage kindu gitagwo wipes kana tutauro thiini wa bedroom. Undu wa kana ndukanage kindu gitagwo YK gel thiini wa bedroom. No undu wa gatano no ri wa bata muno mutikanage kindu gitagwo communication thiini wa bedroom yanyu. Macio ni maundu maria utagirwo ni gukorwo ukiaga thiini wa bedroom yaku. Gwicira hari undu wanyita ngutigira hau muthenya wa muthi oro ringi ndimurikani ni wanyita ta wa Ngogoyo Eunice Nyambura N na njuka ha nigetha tugatuika aguteithania na ningena ndi tondu topics ici iria nyingi ndihaga ri ninyu munyandikagira mukanjira tata wa Ngogoyo no twende twaririona no twende waririe undu hano no guo ningena muno ni tondu wake ni tondu wonyitaniri wanyu. Ngumutigira una ndimwire ati ni ndimwendete muno na makiria moguo ni ndimuhoyagira Ngai amurathime na mutheremie na mweke maundu ma utugi. Shalom, shalom, shalom.